Tariatia, Gaiwi, Totene, Tenagua, Totekira, Shana, Shakai, Ewama, Gania, Mother, Eni Hutaria, Karekai, Wakwa, Igakwana, Maru, Duru, Negada, Ganewega, Papa, Urunia, Deri, Rageria, Gotire. Mungu wetu wa mbinguni, tunataka kukushukuru kwa sababu umekuwa Mungu. Asante kwa sababu ya that good atmosphere, that good spirit of worship ambao umetupatia asubuhi ya leo, despite ya zile struggles ambazo Mungu tuko ndani yake. Lord, we pray ya kwamba Mungu you heal us once more. Heal our families in the name of Jesus. Heal our bodies, oh God. Uchukue stress, depression na zile anxiety ambazo Mungu watu wako wanakutana nayo. Wale wanafikiria juu ya watoto, wale wanafikiria juu ya finances, wale wanafikiria kwa sababu of different things in their lives, oh God. I pray in the name of Jesus
ya kwamba Mungu utuhurumie na Mungu utusaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. So be with us Lord kwa asubuhi hii ya leo, na utujaze Roho wako Mtakatifu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nataka kuchukua nafasi hii officially with a lot of humility kukaribisha my team of lay leaders. Mnajua last Sunday I was a lonely man in the altar. Na today wameweza kuja kukuwa na sisi. Congratulations kwa sababu our parish was fully represented. Bishop Timothy Kagira, tuwapigia makofi. Ya kuchukua nafasi hii nimeambiwa kuna wamama wamekuja kushukuru, so ninawakaribisha on behalf ya PCC, on behalf of my wife and our children, my family, on behalf of all of us. Karibu kwa nyumba ya Mungu. Na on my behalf nataka kukaribisha nyinyi wote. Kwa hivyo ula kwa karibu na wewe, wakimpatia high five na ushike mkono wake, shauri yako. So what you are going to do, mwambie high five, karibu kwa kanisa. Amen. God bless. Asante. So tutaingia kwa section ya Holy Communion. Section ya Holy Communion. Na mumwambia kaiga yaache kupiga kelele kwa altar. Page 148. Okay. Mwathani araikara na inyue. Aikare nawe. Thene ya Jehova ona keria kiothe keria kuo. Reke iguru gukenwo na kuothi kuruhio. Uteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Uria wombire iguru na thĩ. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire. Nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Goshai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Guys, sisi wote and then alafu tushikane kwa item number 4. Ithuothe Ngai mwene hinya wothe. We urehaga ũtheri-inĩ maũndũ-inĩ marĩa makoragwo harĩ nduma-inĩ nĩ ũĩ hitho ciothe cia ngoro citũ, tũtherie na ũtwehererie nĩ ũndũ wa Roho waku, nĩgetha tũhote gwĩthiĩra ũtheri-inĩ na tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo ũrĩa nĩwe ũtheri wa thĩ. Amen. Tuthomerwo Mwathani na Lelida John Mwathani na njĩra nguhĩ. Nĩtũgũthoma Mwathani na njĩra nguhĩ, karatathi 156. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Kwaya watuimbia wimbo tukiwa tumekaa hivyo chini. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũhe, muoyo naguo
Asante. Tusomea reading. Nile leader Jen, and then alafu tusomea gospel nile leader Kaigai. Mwekea microphone vizuri. Mwathani agocwo. Ithomo kuma Isaia 43. Isaia 43 page 857. Twambĩrĩrie hau ĩmwe. No rĩrĩ, rĩu we Jakubu, Jehova ũcio watũmire ũgĩe muoyo egũkwĩra ũũ, ona we Isiraeli rĩ, ũrĩa wakũmbire ekuga atĩrĩ, menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ ngũkũũrĩte, ningĩ ngwĩtĩte nĩ ũndũ wa kũgweta rĩĩtwa rĩaku, we nĩwe wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera maĩ-inĩ, ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe. Ona ũkĩgera njũĩ-inĩ rĩ, itigakũrindania. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũkũgera mwaki-inĩ rĩ, ndũgacinwo nĩguo. Ona kana ũrĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. Na nĩ niĩ mũhonokia waku. Nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũgũkũũra. Ona kuo Kushi na Sera ngakũheana ithenya rĩaku. Kuona atĩ nĩ ũtũire wonagwo ta wĩ bata mũno nĩ niĩ, nĩkĩo wĩkĩrĩirwo, ona niĩ ngakwenda. Tondũ ũcio nĩngũneana andũ aingĩ nĩ ũndũ waku. Ona cio ndũrĩrĩ ndĩcineane oro ũguo ithenya rĩa muoyo waku. Menya wĩtigĩre, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Njiarwa ciaku rĩ, ngacirehe ndĩcirutĩte mwena wa irathĩro, na ngũcokererie ngũrutĩte mwena wa ithũĩro. Nĩ kwĩra ngera gathigathini atĩrĩ, maneane. Ona kuo gũthini ndĩkwĩre atĩrĩ, tiga kũmagirĩrĩria. Ariũ akwa rĩ, kĩmarehei moime kũndũ kũraya. Ona o airĩtu akwa rĩ, marehe moime ituri cia thĩ. O acio othe metanĩtio na niĩ, o acio ndombire, nĩgetha riri wakwa woneke. Nĩ niĩ ndamombire. Ti-itherũ, acio nĩo wĩra wa moko makwa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kũrĩ Ngai. Yende wapi injili yo? Yende mbele, yende wapi injili yo, yende mbele, yende wapi injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa injili yo, yaokoa injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Inakata injili yo, inakata injili ya Yesu, inakata injili yo, inakata injili ya Yesu, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mariko, mũrango wa 8, mũhari wa 27 nginya wa mũico. The Gospel according to St. Mark's, chapter 8, from verse 27 to the end. Peji 1152.
Injili ya Mariko mũrango wa 8 mũhari wa 27 nginya mũico. Nake Jesu akiuma kũu ona arutwo ake magĩthiĩ mũciĩ wa Kaisarea kwa Philip, na menjĩra akĩũria arutwo ake atĩrĩ, andũ manduaga ũ? Makĩmwĩra atĩrĩ, kũrĩ moigaga nĩwe Johana Mũbatithania, na kũrĩ moigaga nĩwe Philip, na kũrĩ moigaga nĩwe Elija, na ningĩ nĩ kũrĩ moigaga nĩwe ũmwe wa anabii. Agĩcoka akĩmoria, inyuĩ mũnduaga ũ? Nake Petero agĩcokia ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo. Nake akĩmakania matikere mũndũ ũhoro wake. Agĩitĩka kũmaruta atĩ mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, na ningĩ oragwo, na thutha wa mĩthenya ĩtatũ acoke ariũke. Naguo ũhoro ũcio akĩwaria atekũhitha. Nake Petero akĩmũtwara ndundu, agĩitĩka kũmũkania, nake akĩhũgũrĩra, na ona arutwo ake. Agĩkania Petero, akiuga atĩrĩ, coka na thutha wakwa Shaitani, tondũ ndwĩciragia maũndũ ma Ngai tiga o marĩa ma andũ. Agĩcoka agĩĩta kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho, ona arutwo ake akĩmera atĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩerege, ona oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo anyume thutha. Amurĩ, mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo. No mũndũ o wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa na wa ũhoro ũrĩa mwega, ũcio nĩ kũũtũũria akaũtũũria. Amurĩ, mũndũ eguna nakĩ? Ona angĩgwatĩra thĩ yothe na orwo nĩ muoyo wake. Amurĩ, nĩkĩ mũndũ angĩruta akũũre muoyo wake nakĩo? Amurĩ, mũndũ o wothe ũgũconoka nĩ niĩ, na aconokere ciugo ciakwa hingo ya rũciaro rũrũ rwa ũtharia na rwa mehia, niwe ũgaconokerwo nĩ Mũrũ wa Mũndũ rĩrĩa agoka ena riri wa Ithe na mena araika arĩa atheru. Injili no ĩrathiĩ na mbere. Thank you, Lily. Dakaigai turorete mũtharafa, rekei tũrore mũtharafa tuge na wĩtĩkio wa Nikea, ithuothe twĩ hamwe, ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake no Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, na cio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ wa thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, aciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ũtara kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa Ithe witũ. Nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũtũũragĩrĩru na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na agetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na agetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ etereire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũnyitane kwa litania page 163. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogia na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe ithuothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marotuka agwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto gĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogia na thayũ, andũ nao marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndoru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki ciingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogia na ũnoru na magetha maingĩhe.
Amen. Mwathani tuiguire tha. maira maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotwĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tuiguire tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makorerwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani muigua tha hamwe na ithuĩ. Ndaita praise and worship wakuje, and then alafu tuendelea na worship. Praise and worship. Praise and worship. So maybe Rose kuja na kwaya na I think Joshua niliona ukiimbisha kwa English service. Kuja Joshua. Kuja tusaidie, and then alafu tubarikiwe. Tugwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tugwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na ithuĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ na ithuĩ twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ twanĩrĩre na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Maikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi nawe ũkĩmũruta. Ĩni tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Na ithuĩ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ithuĩ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Ithuĩ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Rĩu tumĩta iria iriku magendo rũthiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho. Na ithuĩ tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani
Waure thina kana gikeno ritwa ria Ngai no rigo gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ya ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho rũrĩ watiganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera ĩni arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgociro gũcokerera kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera na Shadiraka magĩikio mwaki-inĩ amarutire kuona ũhotani mũingĩ kumona ũgociro gũcokerera baba kumona ũgociro hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgociro gũcokerera Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magega mwathani wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ kĩhoti Ngai wĩ kĩhoti wĩ wa magegania wĩ kĩhoti Amen.
twĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire, ti-itherũ nĩ mũrata mwega ũtatũtiganagĩria ona hanini. Ti-itherũ nĩ mũrata mwega rĩrĩa kwĩna mawega, rĩrĩa kwĩna maũru. Ti-itherũ nĩ atũmenyereire, nĩ atwĩkĩte wega. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ agĩrĩire, tumũra kanua gaku mwambararie, tumũra kanua gaku mwĩre nĩ Jehova mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai we wĩirwo nĩ tha. Nĩ twakwambararia tondũ wĩ Ngai mũtugi. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mwega Jehova. Nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ tũkiuga tũtingĩhota ũtarĩ nawe Ngai. Nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ tũga tũtingĩthiĩ ũtarĩ nawe Jehova. O torĩa Moses ararĩ harĩ igũrũ Ngai, na moko make makanoga Jehova. Nowe ũkĩmuoya hinya Jehova akĩgĩa na andũ mekuoya moko make igũrũ Ngai. Ũguo nĩguo twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, atĩ nĩ ũkwambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, na nĩgetha tũtuĩke a kũhotana mũtũrĩre-inĩ ũyũ Jehova Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ harĩa ũtũrutĩte, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa harũ tũngĩhoera Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanitha mwega, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai ici wamũrĩte itũtungatĩre Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci mũthamaki wĩtha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tiga ũrarĩ mwena witũ Ngai tũtingĩrĩa gũthĩnĩkanio Jehova. Tiga ũrarĩ mwena witũ tũtingĩthirĩte Ngai. Tiga ũrĩ mwena witũ tũtingĩrĩ athaka ũguo tũrĩ athaka Ngai. Tiga wĩ mwena witũ Jehova nĩ tũngĩthirĩte Ngai. Ĩndĩ we nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ Jehova. Ũkamenyerera mĩciĩ itũ Ngai. Ũkamenyerera ciana citũ Jehova. Ũkamenyerera arĩa me kũraihu na ithuĩ na nĩ itũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani. Twahota gũkorwo nĩ tũriganĩirwo marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkũhera mehia macio maitũ mothe Ngai. Marĩ mahĩtia maku ona kũigua na gwĩciria Ngai, ona kwaria Ngai, ona gwĩka tũtekũmenya Jehova, ona marĩa twĩkĩte tũkĩmenyaga Ngai, twahoya mũrekera Jehova Ngai. Tũteithie tũtigatuĩke Akristiano a kiumia mũthamaki wĩtha. Ĩndĩ tũkoragwo tũrĩ Akristiano a o mũthenya Jehova. Tũteithie tũtige kũmenyera nyũmba yaku Ngai. Tũteithie tũtige kũmenyera kĩgongona gĩaku Jehova. Ĩndĩ twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũrotheria ngoro citũ Mwathani, ũrotheria mĩtũrĩre itũ Ngai, ũrotheria ngoro citũ mũthamaki wĩtha. Na nĩgetha kĩrĩa wĩkĩrĩte ngoro-inĩ citũ Ngai-rĩ, gĩkonekanaga kũgerera mĩtugo itũ Ngai, gĩkonekaga kũgerera mĩario itũ Jehova, gĩkonekaga kũgerera ũrĩa tũigĩte bamĩrĩ citũ Ngai. Nĩ twagũtĩa na twakwambararia Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova. Tũgĩthiĩ na mbere na service twaiga moko-inĩ maku Ngai, ona tũgĩũka metha-inĩ yaku Jehova, twahoya tũtikamĩmenyere Jehova Ngai. Twahoya tũtigatuĩkage tũrĩũkaga atĩ tondũ nĩ kwĩna gĩathĩ Ngai, no ĩndĩ ũkoragwo harĩirie ngoro citũ Mwathani. Nĩ tondũ kĩgongona gĩaku nĩ gĩthahirio Ngai. Nĩ twarĩra twĩ mbere yaku Jehova. Twagũthaitha Mwathani ũtũiguĩre tha Jehova. Twagũthaitha ũtherie ngoro citũ mũthamaki wĩtha. Twagũthaitha ũtherie mĩtugo itũ Ngai. Wĩ mwaki ũcinaga Ngai, wĩ mwaki ũcinaga mĩaki ĩrĩa ĩngĩ Ngai. Ndũikũrũke Jehova na wĩthambĩrie kĩgongona gĩaku Ngai. Ikũrũka Jehova na ũtherie ngoro citũ Ngai. Ikũrũka Mwathani na ũtuĩke wa gũtũhumbĩria ũngĩ mwerũ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Twagũcokeria ngatho, twagũtĩĩa na twakwambararia. Arĩa mangĩkorwo mena ndwari twahoya Mwathani ũmahonie Ngai. Arĩa mangĩkorwo mena mathĩna ma mbeca twahoya Ngai ũringe kĩama mũthamaki wĩtha. Arĩa mangĩkorwo magĩgũcaria thĩinĩ wa mĩciĩ yao twahoya Ngai, we nĩwe ũhonagia mĩciĩ Ngai. Arĩa mangĩkorwo magĩte Jehova twahoya we nĩwe ũheanaga mũthamaki wĩtha Ngai. Arĩa mangĩkorwo magĩgwetha in way or another Ngai, twahoya we ũtuĩke wa kũmĩkinyĩrĩra Jehova Ngai. O ta ũrĩa ũracereire Batimayo Ngai, o ta ũrĩa ũracereire Zakayo Ngai,
O tole oracereire mutumia ora oiraga miaka 12 Ngai ihinda rĩaku rĩakinya Jehova ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo Ngai. Reke tũtigae kuonererio atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ya Jehova. Aya nĩ moĩ Ngai na ndũmarathimĩte Ngai. Twahoya atĩ we wĩ mwena witũ Ngai nĩ ũrĩtũrathimaga Jehova. Atĩ we wĩ mwena witũ tũtigathekererwo nĩ thũ Ngai. Atĩ we wĩ mwena witũ tũtikonanĩrĩrio Jehova. Ĩndĩ nĩ ũgũtũũra ũtũhumbĩte wega waku Ngai. Nĩ ũgũtũũra ũtũtheũrĩte gĩthithi Ngai. Nĩ ũgũtũũra Mwathani ũtũhete ngoro ciĩna gĩkeno na gũkenga Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twasema asanti kwa Mungu Baba. Twasema asanti kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tunasema, twasema asanti kwa Baba. Twasema asanti kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa we munene, we munene Ngai, we munene we wa magegania. We munene, we munene, we munene we wa we kehoti, we kehoti, we kehoti we wa magegania. We kehoti, we kehoti, we kehoti we wa magegania. Ukaimũgoce Mwathani, ukaimũgoce Mwathani nĩgetha tũcoke tũrehe mbahaca cia tithe mwarĩkia gwĩka ũguo kwaya. Wewe
mawĩko maku Ngai nĩgetha tũrehe mbahaca icio. Mawĩko maku Ngai, mawĩko maku we Ngai, okĩra kũina ndĩmugia mũno. Recognize a good turn up ya vile watu wamejitolea leo kutoa 10%. Nataka ku appreciate kwa wale ambaye despite saa zingine tunatokea tuko wachache, but you support the church in a very special way. Nataka ku appreciate wale ambao wametusupport through the pay bill na wale ambao wanatuangalia online, locally and abroad. Anytime ukitoa 10%, you speak to it. Because na command ya Ngai. Mtu atoagi tu 10% kwa sababu ya kutoa vile tunatoaga sadaka. But it is God who speaks to you. Kwa hivyo nataka uamini, because 10% mchungaji anafaa kutoa, le leader anafaa kutoa, mzee wa kanisa anafaa kutoa, any person. Kwa sababu hapo ndio blessings zimefichwa. Na kwa hivyo nataka sisi wote tuweze kubless wale wamekuja hapa kwa altar. You speak a blessing to them. Unaweza stretch your both hands, unaweza raise mkono wako mmoja. Okay, believe ya kwamba watabarikiwa. Now you just speak a blessing to them. You pray for their families. You pray for their businesses. You pray for their lives. You pray for peace that surpasses human understanding. You pray for healing. Kwa zile families ambao wana experience ndwari, both ya mwili na the shake up of marriages, wakati shetani halali kwa sababu ya marriages. Waitekia Ngai na utikane na dhina. And the reason of the song saying that ni kwamba once waitekia Ngai magashagasha shote shangoma, they will not have a place in you. Ndo hodhi na renge, ndo kurira renge. You just need to believe. Na you rise kama ule mtu ambaye alikuwa amekaa for 38 years. Na overnight, within a twinkle of an eye, life yake ikabadilika. I pray God I transform families, and I pray God I transform your business. I pray God aweze kufanya watoto wenu waweze kuthrive. Mare hagege keno. Anytime ukiona wakikuja, unaona kwamba happiness imekuja. I pray God to heal families, because God is a faithful God. I pray God aweze kuprovide zile needs ziko, unajua vile uko so needy. Kuna that project ambayo inahitajika kuanza and finances imestop. I command finances in the name of Jesus. Tandugata ya Ngai. I command favor iweze kuwa juu ya familia yenu. Mweze kuishi kwa furaha na mzee wako na watoto wenu. Mweze kukaa kwa meza mkikula mkiwa na furaha, mkiwa na excitement. I pray for healing wakati unasumbuliwa na arthritis. I speak to it. Iondoke kwa mwili katika jina la Yesu. Wala ambao wanataabika juu ya stress na anxiety ambayo hata sometimes hujui inatoka wapi, I speak to your mind and your heart. Somewhere in a peace and arise and go. And that is our prayer of faith in Jesus' name.
Amen. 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 Etikianga yotigane na thina niare kuonagia maundu mega akwehererie mothe maria moru ugie na igai ni undu wa Jesu. Etikia Ngai na mwihokewe. Watu wa birthday. So last Sunday hatukuwa na mtu wa birthday, msiniambie leo hakuna mtu. At least kuna wa Poli, wa Sunday, kuna mtu mwingine wa birthday na anniversary. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Usifungue, ni ya mchungaji. Ngai, please usifungue, nipatie tu. Hapa. Okay, good. You know, kids are kids, and that is why Jesus Christ amesema ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni ya watoto, because they are always innocent, always doing things in a very courageous way and a very open way. Mwathani, twakuhoya ni undu wa ndugatano yaku wa Poli. Twahoya ni undu wa mwana witu ambaye Mungu amempatia good health na amempatia excitement. Twahoya hindi no wakati ambapo wako na that birthday, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wapatie miaka ambazo zimejaa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwapatia miaka ahead of them. Tunaomba kwamba Mungu wafanikishe kwa ile mwaka ambayo iko mbele yao, na not only the coming year but also the coming years, because you are a faithful God. Na wabariki ni kwa mchungaji wao na ile donation ambayo wametoa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Tunaalika wale wa mama ambao wamekuja for Thanksgiving wakuje. Niambia kuna group ya wamama wako na Thanksgiving. Konerera dina gekeno juge Mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utamburukitie moko iguru riakwa. Konerera dina gekeno juge Mwathani ni undathimite ndatara irathimo ciakwa utamburukitie moko iguru riakwa. Mwathani agocwo kanitha. Ritwa riakwa njitagwo Alice Njeri wa Thairũ wa kuma kuria Karura ka Nyũngũ, na uguo muratuona haha turi airu a Gathangas family, na nituonire ni wega tunyitane tondu twakiumite o mundu kundu gutiganite na tugikora tuhikite kuu kwa mbari ya Gathanga. Tugikiuga tunyitane tondu tukiguaga airu meragwo airu ni thu, ithu tukiuga tutikwenda gutuika thu, tukwenda gutuika arata, na nigetha riria maundu makirituha tukomanagiriria, na nitugitwaranite wega. Nituonete Ngai agiturathima twakiri tuiritu tunini, riu ona nitwititwo cucu ona mwatuona uguo,
na tũkakiona nĩ wega tũcoke nyũmba-inĩ ya Ngai tũcokie ngatho, tũtigakĩhane ta 10 lepers arĩa mahonirio, no ũmwe tu nowe wathire gũcokia ngatho. Tũgĩũkĩte gũcokia ngatho, nĩ Ngai gũtũmenyerera, gũtwaranaga na ithuĩ o rũcinĩ, na agatũcokia na agatũrathima. Na rĩu aya iru akwa nĩ agũkũ kwanyu, nĩ anonie wa Karura ka nyũngũ aya angĩ othe nĩ agũkũ kwanyu, na hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi matakĩmoĩ nĩ mekwĩyuga marĩtwa mao. Na mũkĩigua arĩa makĩaragia. Rega inyuothe guti mundu ta njĩtagwo Mercy wa Biuta, na nĩ tũkenete mũno nĩ kũheo kahinda kau nĩ mũtungatĩri, na nĩ thengiũ kũrĩa iguoya tondũ nĩ niĩ mũnini nĩ manyamũkĩire wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Ruthu wa Njikũ wa Waiharo. Inyuothe nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo kahinda gaka, na nĩ tũkenaga tũrĩ airu ũguo tũrĩ, nĩ tũthiĩte mahinda manene mũno, na nĩ tũkenanagĩra ithuothe. Sawa. Mũrĩega inyuothe, na niĩ njĩtagwo Lucy wa Ngui wa Njung'e kana nyina wa Ng'endo, na tũthomaga kanitha ĩno ya Mwĩmuto. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Faith wa Mbui wa Mũngai, nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũnyenda. Ngai amũrathime na nĩ mũnjũĩ inyuothe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Jesũ ndĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Grace wa Ngui wa Thairũ, na mahinda maya Jesũ nĩ akĩte ngoro yakwa wega na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Thank you. Mũrĩega, na niĩ ndĩrehoka nĩ mũnjũĩ, no ndĩkĩyuge. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Mbui wa Ng'ang'a, na ngoragwo ndĩ mũciriki wa gũkũ kanitha ĩno. Yaragia mũno, njaragia ndĩ kĩrathi kũu ndũngĩmenya ngĩaria. Asante, mu face the altar and then alafu tusimame sisi wote tusomea Psalms. Okay, thanks. So munene tu kidogo and then alafu mwe hivyo tu and then alafu you can kneel. Unaweza piga magoti. Wala ambaye ataweza. Msiogope, kneel tu. Tusomea Psalms. Nĩngũthoma thaburi ya igana rĩmwe. Thaburi ya igana rĩmwe nĩ karatathi namba 720, page 720. Na nĩngũthoma. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ andũ othe a thĩ. Tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menya atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũũmbire ithuĩ tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo. Mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ciugo cia Ngai ciithe witũ arogocwo. Ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tena tene. Amen. Mungu, kwa sababu ya hii family, kwa sababu ya this group, kwa sababu ya these women of faith, ambayo Mungu through their unity, through their fellowshipping, wameweza kujidevelop, wameweza kuombea familia zao, na wameweza kujiombea kwa sababu ya zile needs ziko.
Na Mungu ni asante kwa sababu ya vile mama amedeclare kwamba wengi wanafanyiwa mambo mengi na sio kila mtu anakumbuka kuja kushukuru. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, with a lot of humility, ya kwamba Mungu kuwaleta kwa nyumba yako waweze kushukuru kwa sababu ya miracles na zile issues ambayo imefanyika in their lives, oh God. Na Mungu tunaomba katika jina la Yesu Kristo, uwabariki Mungu, na ili ndipo sasa group waweze expand their vision ile ambayo wako nayo ya kujidevelop, ya kuinvest na many other things ahead of them, oh God. We pray, God Almighty, that you may sharpen their skills, O King of glory. Continue to strengthen the unity. Amekuja kutoa. Nagoro inetigwa nekiage kena kiagaga nyumba ine ya Ngai na newajekire wega wanyonia mahoya ni wega mwathani ni wega makeria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra
Asante that group. Sijui kama mshaijua ya kwamba tuna survive kama kanisa kwa sababu ya Thanksgiving na kujitolea na donations, so we don't take it for granted. Mungu awabariki sana. Mnaweza ona kama ni kitu kadogo tu mmetufanyia, but it is something so huge and we really appreciate as a church. Idawaka maweko, idawaka mau, mama Washuka, Margaret Ndwaru, kujeni. So no muririkane, there was a time ambayo tulikuwa tumefanya fundraising ya plot. Tukapata pesa, Mungu akatusaidia, we got around 900,000. Ilikuwa mwezi gani hiyo? Ilikuwa July. So July tumekuwa, after that tumekuwa na Mothers Union August, and then alafu tuko September, so we are not badly off. So nataka ku appreciate this team kwa sababu wao ndio tukiwa PCC tulikuwa tumewapatiaga, na by the way either ulikuwa kwa hii team, si ndio? So wao ndio tuliwa, nani mwingine alikuwa kwa hiyo team? Oh, good. Hana Wagirofi kuja. Thanks. Nani mwingine baba, kama wewe ndio chairman wa hiyo group? Wewe ndio chairman wa development, so ndio unaniambia. Nani mwingine alikuwa? Okay, good. So this team ndio tulikuwa tumewapatia, tunataka ku appreciate kwa sababu ile kazi ambayo walifanya. So from tomorrow, tumekuwa na PCC, tumekuwa tukidiscuss that issue, and then alafu tutakuwa na a special account ya plot. A special account ya plot. This special account ya development, because already tunakuwa na account ya development. Nitoko kiana special account ya plot kumaru osio. And then so far Mungu ametusaidia sana, na treasurer wetu amekuwa akitusaidia kutuwekea pesa, na sasa imefika, hizo pesa zimefika around 1.2. Yes. So siku ile mlitupatia 900,000, amekuwa akifanya mambo ya these other expenses ya kanisa, anarusha ka 50, anafanya expenses kidogo kidogo, mishahara na nini, anarusha kamia. So ameweka almost 300,000, kwa hivyo sasa ni 1.2, na kesho tutafungua that account na 1.2. Ikifika kitu kama November 2nd week ndio tutakuwa na another fundraising. So idhaa kama ukisho wakifungua that account, watatupatia that account number, ndio anytime wakati ambapo ukitaka kudonate utarusha kwa that account, and then alafu natujulisha ndio tukuombe. Ukipeana kwa paybill ya church donation ya plot, una specify ile ni business number, kwa account unaweka plot, and then alafu treasurer atashika hizo pesa, and then alafu iwe transferred kwa hiyo account ya plot. So ninataka kushukuru this team. Kwa hivyo sasa after service ndio sasa mtanipatia documents zenu, because straight away tutahitaji about 3 signatories for that account. Nyinyi ndio mtanipatia documents, and then alafu niwaandikia barua, alafu kesho Dimkes na Yonayo iweze kufunguliwa account, and then alafu watu tuwapatie that details. Amen. Hao watu wanafaa kuombewa kwa sababu hiyo kazi. And then secondly, every cell group, because mnajua kwamba tukoagi na team ya development. So every cell group, Kadhangari nahitaji watu wawili, Ketwamba nahitaji watu wawili, Rorie nahitaji watu wawili, Afasis nahitaji watu mmoja. And then I'll have to launch tuite development committee, because ninajua kwamba mama Omboi alikuwa anajua kwamba we used to have a development committee na baba Kamau na this team hawatawezana nayo peke yao. So we will have like a 10 of them, a group of 10 inaweza tusaidia sana, si ndio? Haya, angalieni altar.
Mwathani twakuhoya nigetha uteithie wa Kamau with a lot of wisdom, wakati ambapo Mungu tumempatia kazi ya kufundraise, tumempatia kazi ya development in the church. Mungu ni asante kwa sababu ya mama Washuka, asante kwa sababu ya baba Esther, asante kwa sababu ya mama Wamboi, asante kwa sababu ya mama Shiko. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wasaidie wakati huu ambayo wakifungua that account aweze ku move on na kusaidia hii kanisa tuweze kuachieve that objective. Mungu tutakushukuru na tutakuinua. Na nithengia mno nyondo wa generosity ya ndo aya in this particular time wakati ambapo kumekuwa na COVID, na out of their generosity na kuenda ngai wakaweza kusupport the church in a very special way. So tunashika kwa imani ya kwamba Mungu atatupatia plot. We believe with all our hearts ya kwamba Mungu utaonekana kwa hii project. Na Mungu tunaomba ya kwamba Mungu hata wale ambao tutawaingiza in that group ituweke development team, tunaomba ya kwamba Mungu yupo pamoja na wao. Na bariki a group katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. God bless. Nataka mkuri ya kuja. So before mukuri ya onge na derenda monyite wega muno. This month imekuwa a very special and a very tricky month. Mid-August, September. Because hakuna wakati kwa ofisi yangu nimepata request ya kutaka kusaidia watu kama kwa wakati huu. Na by the grace of God, hizo items zote zimekuja zikienda very successfully kwa sababu ile support ambao mmetupatia. Nataka kushukuru kwa sababu normally nikipata kitu narushaga PCC alafu tunatafuta wale watu watafanya nini? Watafanya hivyo. So Sunday normally kane Joshua uko wapi? Joshua busi mama. Mtu wako? Ndio huyo. Simameni. Mnaona vile tuliwasaidia hawa watoto wetu, tunataka kushukuru sana because of Joshua. Na Joshua wale ambao tuliwapatia kazi ya kwa support ni mama Wamboi Duaru. Nani mwingine alikuwa anakusaidia kwa issue ya Joshua? It's you. Na DK, yeah, mama Wamboi na DK, and then alafu akatusaidia kumobilize resources through the help of the PCC na congregation, walipata 247,000. So on behalf of Joshua, tumeshukuru sana, Mungu awabariki. Then ira mama Washuka, si mama? Mama Shiko na Karanja People's Warden. Nani mwingine alikuwa kwa that issue? Fafa. Na yeye pia walisaidia huyu shoshoni bawa kanisa. Naira on a Saturday Maka make a lot of mobilization of funds. Na jana waka raise 500 and what? 547,000. Amen. Thanks. Asante sana. Mukuria kwa Kiswahili service. Maina amekuwa unwell for some time. Amesumbuliwa na mwili na kuna a lot of challenges. Mtoto anaenda shule nini vitu kama hizo. Na so mtoto akienda college hataweza kumshughulikia mtoto kwa haraka because mnajua kwamba mwili saa zingine ikiwezwa imewezwa. So Kiswahili service walikuja wakaniambia kwamba wangetaka kusaidia Maina, nikamwambia kwamba okay, the parish will come in, kwa hivyo sasa mfanye hivyo. Asubuhi ya leo, and they were about less than 30. Alikuwa less than 30. Wali raise 47,000. God can just use his own people. Once you have that willingness, Mungu anakutumia tu. Wewe ni mfereji tu. Tuhamwe. Wewe ni mfereji tu. Kwa hivyo nilikuwa nataka Mukuria ataje tu kidogo issue Maina, and then alafu tupeane donations generously. Ile aka 50 Mungu amekupatia imekuwa blessed. Ile 2,000 Mungu amekupatia, hakuna ile kitu ambayo tunaweza sema ya kwamba all of us na ile ability Mungu ametupatia,
tunaweza pewa pia namba ile ambayo tutatuma pesa. By any chance ikiingia kwa church pay bill, una indicate ya kwamba donation ya minor, and then alafu transfer hizo pesa kwake. Kwa hivyo uwanja sasa ni yako, chairman wa Kiswahili Service, and then alafu I'm so proud of you. Asante. Bwana asifiwe. Ni vile mchungaji amesema. Thank you. Mwakindumire Githweri. Na nikio twaragia kuo. Poleni sana. Muriega. Niguo ugo mutungatiri oiga. Niguo twakuire Maina ni mumuwi muno. Akoretwo Githweri for long. Nio ambiriria a Githweri. Na akoretwo kwaya-ini na agakorwo service-ini ya Gikuyu all through na nĩ mũmisheni. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire kanitha ũyũ no okĩte thutha wakwa. He has been a missioner who is very much committed gũthiĩ akĩhunjagia ũhoro wa Ngai. Aumĩte ku, ndoigaga nĩ wa kũna, oigaga nĩ wa mwĩmuto. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio wĩra ũcio rekei tũrute na ngoro njega ya wendo, na nĩgetha tũkinyanĩrie kwenda kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Githweri nĩ marutire mbeca ciao na manjĩra njũke Gĩkũyũ na kuo mũheane kĩrĩa mũkũheana, kĩndũ kĩu tũcoke tũnengere bamĩrĩ ĩyo, na nĩ mekũhota gũthiathia kinya harĩa mekũhota gũkorwo mũthuri ũcio agĩthiĩ gũthũkũma. Kanitha ndokaga kuma last year nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Mwathani agocwo. Na rĩu ingĩmwĩhoya mũke tũheane kĩrĩa Mwathani agũtũteithia, tũteithie bamĩrĩ ĩyo. Nĩ itũ, nĩ ya mwĩmuto, nĩ ya ACK. Mwathani agocwo. Yathua nĩwarire kanisa. Ameremeta nĩwarire kanisa. Nĩ ũndũ ũcio karibuni sana tũheane kĩrĩa Mwathani agũtũteithia. Ici nĩ cia Githweri 47,000. PCC nĩ magĩũke. To nginyagia ndangathe kĩrĩa waheana. Mwathani agocwo. To nginyagia ndangathe kĩrĩa waheana. No ngĩenda njuge nĩ Mwathani wĩkĩte atĩa? Ũkũhete. Karibuni sana. Na kũrĩ amwe mahete. Mrs. Mucheru nĩ arandũmĩte na 1,500. Ithe wa Mbũi wa PCC nĩ ekũndũmĩte na 5,000. Mwathani agocwo. Mr. Kahoro nĩ atũhe 1,000. Mr. Kifara oima mũgeni wa Githweri na nĩ atũhe 1,000. Mr. Danuko nĩ atũhe 1,000. Mrs. Kirovi nĩ atũhe 2,000. Mr. Kaigai nĩ atũhe 500. Mama Owen nĩ atũhe 1,000. Nyina wa Mbũi nĩ atũhe 1,000. Ani nĩ atũhe 500. Mwarimu nĩ 1,000. Teacher Rose. Mothers Union 400. Nyina wa Mbũi 500. Wakambo ciringi 1,000. Mrs. Gashohe 2,000. Kamau 500. Nyina wa Shuka 1,000. 400. 500. Bwana asifiwe. Karibuni. Cell groups jathaine moke. Mr. Ng'ang'a nĩ atũhe 500. Nĩ evangelist witũ. Nyina wa Kĩhũmbũ 1,000. Sorry. Mrs. Kĩhũmbũ 1,000. Jathaine ũkai please. Jathaine ũkai tu support Maina na family yake. 500. Dada wetu
magana merĩ, ngiri ĩmwe, na ũrĩa ũtekwenda ngwete ndikũgweta. Mwathani agocwo. Karibuni, karibuni tu support family ĩyo, na Ngai nĩ egũtwĩka wega. Karibuni sana. Gĩtuamba nao nĩ magĩũke. Gĩtuamba no ũyũ nĩ wa Njatha-inĩ. House nĩ mũrata wa Maina mũno, 500. Gĩtuamba, Gĩtuamba. Rũriĩ nĩ magĩũke. Rũriĩ nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũtongoria wanyu Mrs. Mũcherũ. Gĩtuamba nĩkĩo kĩu nĩ gĩakinyanga mũico rĩu. Rũriĩ gĩũkei, mũtongoria wanyu akinyire mbere yanyu. Mwathani agocwo. Nĩ acokererwo nĩ Mr. Ng'ang'a. Rũriĩ ũkai, ũkai rũriĩ, ũkai rũriĩ, ũkai rũriĩ. Rũriĩ ti aremi, nĩ waya. Karibuni sana, karibuni sana. Gathangari nĩ mwambĩrĩirio nĩ ithe wa Wambũi na 5,000. Ũyũ nake nĩwe Mrs. Mũkuria. Mwathani agocwo. Gathangari, Mrs. Kahoro ndatigagwo na thutha, na nyina wa Kariũki ndatigagwo na thutha, na dada wetu ndatigagwo na thutha. Karibuni sana. Ukai, ukai, ukai to support that family. Aya overseas rĩu matiriganagĩra overseas. Overseas na overseas aingĩ nĩ PCC na nĩ moka. Mwathani agocwo. Angĩkorwo wĩ wa PCC na ndũgũkĩte ũka. Angĩkorwo wĩ gĩkundi-inĩ kĩrũmwe tũtanagweta gĩũke, nĩ ihinda rĩaku. Karibu sana. Hiyo ni Njatha-inĩ. Karibu sana. Rĩu nĩ ngũcokia ripoti Gĩthweri atĩ Gĩkũyũ moigĩte Maina ahone. Bwana asifiwe. Atĩ Gĩkũyũ moigĩte Maina ahone na mwana athiĩ cukuru. Thank you. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Thank you mũtungatĩri nĩ gũtũhe support ĩyo, nĩ twakena. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngũrũ, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma
nĩ tũhoeni. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ ngatho tũracokia makĩria mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa ũtũhete twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete kahinda tũgakũinĩra, nĩ ũtũhete kahinda ka ũira wa ngoro citũ, nĩ ũtũhete kahinda Mwathani ona ga gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa kahinda gaka watũhe ga gũkũhe iheo iria ciumĩte thĩinĩ wa mĩhuko itũ Mwathani. Twacineana moko-inĩ maku, twahoya atĩ cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũciatha cirothi Mwathani ũcirathimĩte. Ririkana mawĩra mothe maitũ Mwathani, ma kwandĩkwo, ma mĩgũnda ona ma biacara, mothe twamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Mawĩra mothe marutĩkĩte nĩgetha tuone kĩndũ gĩa gũka nyũmba-inĩ yaku nakĩo, twahoya ũtuĩke wa kũmarathima. Na arĩa matanaruta nĩ ũndũ wa kwaga Mwathani, twamaneana moko-inĩ maku, twahoya ũtuĩke wa kũmatungata na ũtuĩke wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya mũno, nĩgetha makĩingĩra nyũmba yaku Mwathani hĩndĩ ĩyo ĩngĩ magokaga makiugaga ti itherũ nĩ ũmarathimĩte. Twakĩneana harĩ we rĩu na twahoya Mwathani atĩ ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, twahoya Mwathani ũtuĩke wa gũtũhingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra gũcokeria ngatho. Amen. Ũngĩmenyana na Jesũ, mũnyitane moko nake, ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesũ, wamũmenya ũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ Kristo. Naomba Mungu ya kwamba kwa sababu ya neno lako iweze kupata nafasi katika mioyo zetu, itupatia moral, itupatia encouragements, itupatia direction. Na Mungu tuko so open, hata wakati ungetaka kutukemea Mungu. Tubariki Mungu kupitia kwa Isaiah 43 and the promises zile ambayo Mungu umetuwekea, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa wageni, ninaitwa Reverend Paul Tinombishi. Kwa yote nimeokoka, ninampenda Yesu kwa sababu ya kuniokoa na kuniweka kwa ufalme wa mbinguni. Nataka kuchukua nafasi hii once again kushukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia sifa kubwa sana kwa yale yote ambayo imekuwa happen kwa hii dunia. Kwa sisi kama leaders haijakuwa rahisi sana, especially kulead kanisa wakati wa COVID, na have all the questions ambayo watu wanaulizia, na watu wana expect ya kwamba you have an answer in all questions ambayo watu wanaulizia. But in the midst of that, tumeshukuru na Mungu ametusaidia sana. Twitter parish, the diocese and the larger church. And this is something ambayo nilikuwa nina reflect wakati nilipata Isaiah 43 na the promises zile ambazo zinakuaga Isaiah 43. Kuna promises, a number of promises shangai kwa zile issues ambayo tuna experience. Nikijaribu kuangalia what Isaiah meant, it's the same things ambayo tuna experience. Wahoroha kwa shamani na discouragements na challenges of life. And that is why it is just a continuation in Isaiah 43 akisema kwamba, but now this is what the Lord says. So continuation, it is so inakuwa ngumu sana kuona text iko imeanzia kwa njia hiyo, but narrative ya zile issues ambayo ime happen kwa maisha ya watu and especially the people of Israel. Yet also Mungu aka-affirm kwa zile promises ambayo aliwapatia Israelites and all of us, sisi wote tukiwa watu wa Mungu,
Na akabegin with that text akasema, but now nitakuwa pamoja, ni mimi ambaye nimeweza kukumba. Akafahamu ya kwamba we creation ya Ngai, created kwa likeness ya Ngai. Akamwambia kwamba here o Israel, msikize vile niliweza kuwa instruct ya kwamba msiogope kwa chochote, because nimeweza kukurejesha. Fear not, for I have redeemed you. Na kwa wale ambao wamekuwa wakiattend series zile ambayo tumekuwa nayo, tumekuwa tukiongea mambo ya restoration, Mungu kurestore back. Na Tuesday tutamalizia na ule mhubiri ambaye ametoka Nairobi Diocese, ambaye Tuesday ambaye inakuja itakuwa ya mwisho. Na ninataka ku appreciate kwa sababu ya wale wote ambao Mungu ameweza kuwasaidia mu attend services, and also wale wanaangaliaga online, I really appreciate. Na climax on Tuesday ni kuanza sasa kuhesabu zile issues ambaye Mungu atarestore back. Na in this particular time inatuambia kwamba nimekuredeem ama nimekurejesha kwa zile issues na kwa ile world ambayo huko. Sasa wakati anaongea mambo ya redemption, anaongea mambo ya zile issues ambayo mtu amejikuta nayo. Watu wa Israel walijikuta wakiwa kwa mikono ya Babylonians, pahali ambapo kulikuwa na mateso, pahali ambapo walifinyika, pahali ambapo wali experience a lot of challenges. Na wakakuwa watu wa kukufa moyo, wakakuwa watu ambao wamekuwa discouraged. Na in the midst ya discouragement, inawamenya most of the Israelites waliweza kufa in the wilderness kwa sababu ya discouragement. And that is why as a church Mungu ametuita tuweze kuwa the Barnabas ministry, son of encouragement, watu wa kuencourage ya kwamba move on. Oshonewera wa kanitha, na niposo nao kwamba tuna drive kwa areas na maisha ya watu. It is not, sio intention ya kanisa kuona kwamba maruta makatue kama ingie muno. It is not fun kuambia watu ya kwamba kila wakati tutoe. That it is also wera wa kanitha kumotivate in a way ya kusupport mtu ambaye amegonjeka, in a way kwa familia ambaye imekutana na challenge, in a way ya kusupport wale ambao wamekuwa na experiences financially. And I'm telling you kwamba so this is something ambayo Israelites walikuwa, most of them walikufa in the wilderness kwa sababu ya discouragement. How many of us ambayo tunakuaga discouragers? How many of us ambayo tunakuaga complimenters? Una compliment mtu, unamwambia kwamba Mungu amekusaidia sana, umwothe we smart muno. And that alone ina push mtu, inamfanya aweze kufika pahali. Unamwambia kwamba Mungu amekubless with a very wonderful family, mtu anakuwa so much encouraged. But also the opposite of it, kuna wale ambayo wanakuaga discouragers. They don't see the positive. Wanaona negatives, wanaona failures in the lives of people. But also ningetaka kwa advice nikiwa mchungaji wenu, and this is something ambayo ilimaliza Israelites in the wilderness, discouragements, kukuwa ngoro. But in the midst of that, ndungata yanga Isaiah, Mungu akampatia responsibility ya kure hendo mereri ya hope kwa sianasi ya Israel. Na kujaribu reflect back even our own life and everything ambayo tuna experience everything, I'm telling you kwamba we desperately look for hope. So Israelites walikuwa in the same situation, na Mungu akawaambia in verse 2, wakati ambapo Mungu aliwaambia kwamba I know you by name. One of the things ambayo Israelites imeweza kuwa sustain despite ya vile miaka mingi wamekaa kwa wilderness, wala walijua kwamba Mungu anawajua kwa majina, maka tuweka encouraged. And same applies in our context yako kwa zile issues ambayo una experience. The moment unajua kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe, ndio tuweka mtu discouraged, ukatuweka mtu motivated, ukatuweka mtu strong. The moment ugonjwa inakuja, the moment financial crisis inakuja, the moment unakutana na shake up ya familia, once you know that God is with you, hautakuwa mtu wa kukuwa discouraged. And that is why Isaiah in verse 2 akasema kwamba even the waters and the storms zinakujaga in life. There are some people who don't know storms of life. But I'm telling you kwamba kuna watu ambao right now, hata wakati ambapo ninahubiri, wala wako kwa hii kanisa na wala ambao wanatuangalia online locally and abroad,
wako in the middle of a storm. On Wednesday, wakati ambapo nilikuwa kwa hii kanisa tulikuwa na Solomon tukiomba, God reminded me the Amazing Grace song. Wakati ambapo Amazing Grace iliandikwa wakati ambapo mwenye aliandika hiyo wimbo alale in the middle of a sea na rock katika into pieces na wakaingia in a very difficult situation. But in the middle of that storm, Mungu akaokoa. And that is why even up to date tunaimbaga Amazing Grace, kwa sababu neither shangai na grace ya ngai ndio Mungu ametusaidia tufike pahali ambapo tumefika. When you reflect back, even the families we come from, na zile issues ambayo tuna encounter every single day, it is just the Amazing Grace ya ngai. And that is why the promise yangai Isaiah akapromise watu wa Israel akawaambia kwamba you pass through waters and they will be and I will be with you. One of the things ambayo Isaiah alituashua ni kwamba ku get into a storm ni must. They know amutorewa mo Cristiano. But I don't fear a storm in life as long as God atakuwa pamoja na mimi. As long as Mungu atakuwa pamoja na mimi, in the midst of a storm, I will not fear anything. And then Isaiah akasema the other point ambaye ameanza ku-emphasize, akasema kwamba and when you pass through rivers, they will not sweep over you. Isaiah akapeana assurance na watu wa Israelites ya kwamba yes, you are in the middle of a storm, I'm going to be with you. But also wakati rivers zinakuja, they will not sweep you. In the year 19 I don't know, wakati El Nino ya kwanza ilikuwaga wakati gani? El Nino wa kwanza yara 98. So wacheni niwapatia very sad story. Wakati mmoja 1998, wakati sasa El Nino ilikuja, na mnajua kwamba pahali nimetoka Umasaini kuna kuwaga na mito kubwa sana, and na mito zikifurika, zikiwa maji imekuja sana, then watu wanakaaga ngambo ile mpaka saa zile maji imetulia, and then alafu watu wanavuka, wanaanza kufuka miguu, wanaanza kufuka na magari. By 1998, wakati ambapo sasa El Nino completely imenyesha na ikanyesha na ikanyesha na ikanyesha. So I don't know kama ilikuwaga a Thursday, kwa sababu soko ya Kiserian inakuwaga Thursday na Monday. I don't know, one of the days ilikuwa ni siku ya soko. So many people walikuja, and then alafu wakajifungia in a primary school. Na ilikuwa jioni, and then alafu ile ndiposa maji kwa hiyo mto ambayo sasa watu waenda ngambo ile iweze kupungua. And one of the women ambayo kwake ilikuwa tu ngambo ile, alikuwa tu anaona ngambo ile tu. Alikuwa yeye na mtoto wake mkubwa ambaye she was expectant. Alikuwa anatarajia mtoto na watoto wengine wawili wadogo. Walikuwa naona kwao ni ngambo ile, na haionekani kama mvua itapungua na maji haitapungua. So kwa that woman alishikana na watoto wake. I don't know sasa kama na akaza idhonia ndo waingie mno ya kwamba please, for God's sake, don't go near, usikaribia hiyo mto, because tumekuwa na history ya kwamba hiyo mto haikuwagi mchezo, inabebaga everything. But aliona kwake ya kwamba ni ngambo ile na naona completely hata familia, akashikana na watoto wake. And I'm telling you kwamba wakati alishikana na mtoto wake expectant na watoto wake wengine wawili, yare kihamuno in the midst of a river, the rest is history. A very sad story, up to date, inakumbuka kwa hiyo familia. Because storm, nataka kueleza vizuri ya kwamba storm is not a joke. Wakati ambapo Mungu amekosa, wakati ambapo alijikuta in the middle of a river, then gulf ya maji ikakuja, and then alafu vile walikuwa wameshikana na watoto wake wakakuwa in pieces. So kila mtu sasa atatafuta pahali, anajaribu kushika kwa majani haitashikika, akajaribu kushika kwa miti haitashikika. So the next thing ambayo ilifanyika the following day, neki ya hamuno, because the whole family ya mutumia na mwana wake expectant na shana shake was swept away by the river. Na maybe yare a sense ya kuwaga hope, a sense ya kuwaga kutuweka patient. Because most of the times wakati ambapo tunajikuta in the storm, most of the people wanakufaga in the storm, ndio wako kutuweka patient na kueterera ngai.
na mwaka utuike so strong, despite ya vile storm inaweza kuwa very harsh, despite ya vile unaona completely ya kwamba I'm so discouraged na sioni kama nitamake. Hold on. Just wait God a bit. Ngayoga ka na hinderia yagerire. God's timing ni totally different na timing ito. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, because Mungu anatupatia assurance ya kwamba even before deliverance yangai, He is always with us in the storm. Mungu anakuaga pamoja na sisi even wakati ambapo tuna feel ya kwamba tuko alone. Gatuweka so encouraging, gatuweka so strong. Gamenya terere that even the storm wakati ambapo imekuja, na as long as ya kwamba Mungu amenipatia assurance ya kwamba ako pamoja na mimi, I will not fear storms. I will not fear discouragements. I will not fear fire. And that is why ukiendelea hapo then Isaiah akatuambia kwamba when you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. For I am God, your God. Gayaka kokhe assurance. Tondonenie na dingai ya kwamba even in fire hautachomeka. And that is why Isaiah technically akatuambia kwamba when you walk through the fire, because anatuonyesha ya kwamba you're not in the fire to stay. Hakuna mtu ambayo anaingiaga kwa moto kukaa. Ukisoma in Isaiah in that context inatuambia kwamba when you walk through the fire, because most of the times wakati ambapo tunakutana na magario so hot like a fire, we are not there to stay. Kuko wehumiria utuweke strong. Na God akasema kwamba, Mungu akasema kwamba so that omenye ndingai that I will deliver you kwa yale issue ambayo una experience. Kuko muone uhotani wa Ngai. Dino wa muturere waku, one uhotani wa Ngai. Hey, come on, sometimes ninakutana na watu ambayo wamekutana na challenges na mtu akadheneka fio. I think on Wednesday ndio nilitoka pia after kuomba kwa kanisa, and then alafu nika outreach about 5 of our parishioners ambayo wamesumbuliwa na mwili sana. And one of the things ambayo nilikuwa ninawaambia ni kwamba ya kwamba God is there in the midst of this. Amen. Kwa hivyo ona idhwe ambaye Mungu ametusaidia tukuje church. Ona idhwe ambayo tuko na experiences zile tunapitia. Ona idhwe kwa zile issues ambazo zina happen economically na kwa biashara zetu. Just know that a God who created you, He knows you by name. And God amekupatia that assurance ya kwamba you go through a fire na hautachomeka. You go through storms na hautaishia kwa storm, because ndiye Ngai. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kire kendo na kenge hota gukuhe tondo ne nyoene tione wendo waku tenyi etie mwathine gwakwa bararie gonene ye mwathio rotogera. Thank you, thank you, kaine dayo na wendo waku. Thank you, kaine dayo shaku nyingi na pambararia na tagashari tariatu. Thank
tukuhuthira the old prayer book wa section ya Holy Communion. Inywe aria muheraga mihia manyu na manatithana na mwana kiendano na andu aria angi na ningi mwenda kuthie na mithiere miru mukirumakire na mathani ma Ngai muthiage na njira ciake theru gwata hinde no kuheriria kumuhogete Ngai yoke thakramenti no theru ya kumuhoreria na mumpore Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihetie muturete ndu na uhore ithuothe Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani Jesu Kristo mubi wa indo ciothe mucirithia andu othe nitukumbura na nitukurire mehia maitu maingi maria tukuhitagiria we Ngai wa unene muno mahinda maingi riria tugwiciria na riria tukwaria na riria tugika maundu maitu nituigagira marakara maku ni undu wamo na gatuma tuiguire uru nitukuherana ma na nitukuigua uru muno ni undu wa mahitia maya maitu twamarikana tukuigua kiega urigo wa maundu ngikuika ni undu wa kurituha tuiguire tha ithe witu uyuirwo ni tha muno turekere maundu macio mothe mathirite na undu wa mwathani witu Jesu Kristo murugu na itekere gutuma ati gwata hindi ino tugutungatagire na tugukoyanagie na mithiire ingi mieru nigetha ritwa riaku ritio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Ngai mwene hinya wothe uria ithe witu wa iguru na we uria weranire ni undu wa tha ciake nyingi ati andu aria othe mareheraga mihia mao nama na aria merekera kuri we mamuhogete nama na mokiriwe mehia mao na mekereru aromuiguira tha aromumiria na amweherie mehia manyu mothe aromumiria na aromuhe hinya wa mondo mothe mega na aromukinya moyini uria utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen. Tutingieta page 81 tutingieta kwiriria metha-ini yaku we mwathani uyirwo ni tha tukihokaga maundu maitu magirire no makiria tukwihoka tha ciaku nyingi itangigereka ona ithu tiagiriirwo ni kuya twenye muhuro wa metha yaku no we niwe mwathani witu we mutugo waku ni kuiguanira tha ni undu ucio etikira gutuma we mwathani uyirwo ni wega turie mwiri wa muruguo mwende Jesu Kristo na tunywe thakame yake ota uria kwagiriire nigetha miri itu ihitio ni mehia itherio ni mwiri wake na ningi maroho maitu mathambio na thakame yake ina bata muno ona ningi tuma ithu tuture thiini waku mindi na mindi onake ature thiini witu ota uguo ithe witu uyuriru ni tha twakuthaitha muno twenyihietie tuige na wetekere ati ithuĩ tũiyũkio indo ici iria weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩre ciũkie kĩmera-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrio gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũnyariirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nĩgetha twĩyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ũtukũ ũcio akũnyariirwo mũrakate na arĩkia gũgatha Ngai akĩwĩnyũranga akĩnongera rũtu ake akiuga Kai uria ni mwire wakwa uria oihanitwo nĩ ũndũ wanyu ĩkaga yũndũ ciothe nĩgetha mũndirikanage amen. Ningĩ marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmania akiuga nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa kweherwo mehia ikaka yũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩmenyuaga nĩgetha mũndirikanage amen. Tukiingia kwa section ya Holy Communion tutamalizana na leaders RZ atakuwa kona ile and then alafu kila mtu atakuwa sanitized wakati tunakuja kwa Holy Communion, alafu Joshua atakuwa the other wing and then alafu tuko na 2 trays so tutajua vile tutajipanga kwa sababu tuko wengi na ninajua kwamba Mungu atatubariki, alafu kwaya wataendelea kutulead na worship. Emmanueli mwene na eyama iketioro madhira huge kafyo madhira
Thanks. Wife wale leader John akuja tumrudisha kwa Holy Communion. Mungu alimpatia mtoto and then from that time hatujaimrudisha kwa Holy Communion. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya huyu dada yetu ambaye Mungu umempatia mtoto Mungu na akakuwa that time ya kulea mtoto, na kwa wakati huu Mungu ambaye Mungu amerudi kwa church na tunamrudisha kwa Holy Communion, tuwahoya uwega wakuu igoro yake na mwana wake na Lelida John, na tunambariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sasa Pelagian kwa ile license ambayo nimepewa na the right Reverend Charles Muturi na kurudisha kwa Holy Communion katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Inyandarona roe rohu rokiumangurat sia Jesu doirengu magyawe doake digotigo Kwa
ingwekirie guthira ya roho guthaithana nario ihinda rikinye riakehana maithori nanie njothe njothereirie kabiro gagithi morongaro wangoro ciaria theru wawakirie kwambata matuko maithirira na maya tore namo oria mugiria menye wawakirie kwambata nanye njothereirie kabiro gagithi morongaro wangoro ciaria theru wawakirie kwambata marori imoneku twetereire mwathani na mugambo wa coro wawakirie kwambata njothereirie kabiro gagithi morongaro wangoro ciaria theru Amen. Page 180 in the new prayer book. Mathena maitu mothe. Morito maitu mothe. Mũtharaba-inĩ wa Kristo. Mawĩra mothe ma shaitani. Twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo. Na ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. Tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Amen. Tutakaa chini before tupeane blessings. Nitoka hiyo notices and then after that Washuka atatuelezea mambo ya extra mile. Mwathani agocwo maundu maria twinamo mahana ta ũũ. 1 hour with God ni muthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen ni magathoma Wednesday kwambĩrĩria thaa 3. Nao Mothers Union tugathoma muthenya wa Wednesday thaa 8 gũkũ kanitha-inĩ gĩthomo kĩa dinarĩ. Atumia ni makamũrwo mweri 18 ũyũ wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa St Paul's Kiambu, na nĩ marorio acio makamũrwo matithie hanini macemanie na committee thutha wa service. Muthenya wa kwaya nĩ tũramenyithio nĩ mweri 3 wa 10 ũyũ tũrorete, na nĩ maratũria na gĩtĩo tũgetĩkĩra kũmanyitĩrĩra na kũmahe indo citũ na nĩgetha matwarithie wĩra wao na mbere. Muthenya wa mweri 3 mweri wa 10 ũyũ tũrorete. Nake Joseph Obilo aroiga nĩ aracaria nduthi ĩngĩtwara indo cia Glovo, andĩkĩte na gĩthũngũ. I am looking for motorcycle drivers. Okay, aretha atwarithia a nduthi arĩa mangĩka deliveries kana mangĩtwara indo cia Glovo. Angĩkorwo no ũkorwo wĩ interested kana no wende wĩra ũcio, nĩ aheanĩte namba ya thimũ na no ũmũhũrĩre thimũ. Namba ĩno nĩ ngũmĩkĩra harĩa notice board-inĩ tondũ ndahota kũmũthomera, mwage gũkorwo mwĩna handũ mũngĩandĩka, na nĩgetha akorwo no wende no ũmĩoe ho. Evangelist Ng'ang'a nĩ arara arĩa matarĩ moya kandi cia kĩbatithio moe ũmũthĩ kuma kũrĩ we. Arĩa matoire kandi cia kĩbatithio metĩkĩre kuoya kandi icio kuma kwĩ Evangelist Ng'ang'a. Hena kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Kĩnuthia Njũgũna wa Kĩbĩcĩkũ Lwa Kabete. Mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ Tuesday mweri 14 ũyũ wa 9 gwake mũciĩ Kĩbĩcĩkũ thaa 5 cia mũthenya, na nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 na ithuothe nĩ tũnyitĩtwo geni. Handũ-inĩ ha family hatianĩtwo rĩtwa no handĩkĩtwo from the family. Mũno maũndũ marĩa
tuma namo Ngai amwikega nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Thank you. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Ngeithiai tuona ndarũgama nyitĩte mbahaca nĩ ũndũ rĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mbahaca ĩno. Mbahaca ĩno rĩ, haha kona-inĩ ya mbahaca ĩno hena the eagle. Na the eagle nĩ nderi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩa ĩtaikũrũkaga, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ igũrũ wa nyoni iria ingĩ ciothe ĩkĩũmbũka. Na ndĩrĩaga kĩndũ gĩkuũ, ĩrĩaga kĩndũ fresh nderi. Na rĩu rĩ, diocese ĩno itũ, mũbishofu ũrĩa wĩ kwa ihinda rĩrĩ, Right Reverend Charles Mũturi, moto yake rĩrĩa oire manto ya diocese ĩno, oigire msingi uko imara, turenge wapi? Turenge juu. Nĩguo kana tiguo? Koguo tũkorwo tũrĩ igũrũ ta nderi ĩyo. Na rĩu mahinda maya rĩ, he mbahaca arutĩte. Mbahaca ĩno rĩ, ĩraria ũhoro wa an extra mile with the bishop. Mbahaca-inĩ ĩno, mũbishofu arenda tũmũhe kĩndũ gĩa gũtwarithia diocese ĩno itũ na mbere. Tondũ kwĩ mawĩra mambĩrĩirio nĩ mũbishofu ũrĩa ũrarĩ kuo na ti marĩku biũ, no nĩ marathiĩ marĩkĩrĩire. Na rĩu we nĩ arenda kũrĩkĩrĩria kũrĩa St. Timothy kwĩ wĩra wĩ kuo wa hostels. Icio hostels nĩ arenda ithondekwo na ci upgrade. Tũgacoka twĩna mwaka ũyũ wĩ haha Bishop Kariuki, ona kuo nĩ arenda gwaka, arenda tuĩke gwakwo complex kũu. Maũndũ manene na maingĩ mekagĩrwo haha Bishop Kariuki. Na cio thĩinĩ wa diocese ĩno nĩ kũrĩ plot tũrĩ kũrĩa Ũthĩrũ, na nĩ tũĩ ona mũbishofu oimĩte Ũthĩrũ, na koguo onake rĩ nĩ arenda gũtiga legacy yake hĩndĩ ĩrĩa agatiga gũtuĩka mũbishofu, yaikarĩte ritaĩte athiage gũtungatĩrwo mũciĩ. Na koguo nĩkĩo aratũhoya ithuĩ a diocese ĩno ithuothe atĩ tuoe mbahaca ĩno. Mbahaca ĩno rĩ, yandĩkĩtwo hau igũrũ, walking with the bishop in an extra mile. Tũcoke thĩinĩ wa mbahaca ĩno hena indo igĩrĩ irĩ ho. Hena karatathi gatari ũguo. Karatathi gaka rĩ nĩ ka mabataro. Ũkwandĩka mabataro maku marĩ mothe haha, marĩ ũngĩenda mũbishofu akũhoyagĩre gaka. Na gakorwo hena kangĩ, gaka nako rĩ nĩ bookmark ũgwĩkĩra thĩinĩ wa Bible yaku, na nĩgetha rĩrĩa wagĩtua gũthoma ũgekĩra kĩ? Ũgekĩra hau. Rĩu haha nĩ ũndũ wa mahoya macio rĩ, no anga gũkĩhoyagwo ũtheri. Mahoya ũgũcokia karatathi gaka, wandĩka mahoya maku na wandĩke rĩtwa rĩaku, wĩkĩre mbahaca-inĩ ĩno. Na mbahaca ĩno rĩ ũmĩkĩre ciringi ngiri ĩmwe. No ũngĩkĩhota rĩ ũkorwo wĩna makĩria rĩ wĩkĩre haha. Tũcoke tũcokie kanitha-inĩ. Ndũgũikara nayo, wĩkĩre ciringi ngiri ĩmwe kana makĩria, tũrehere mũtungatĩri. Na nĩgetha icokerio mũbishofu akũhoyagĩre we na ahoyagĩre niĩ. Mbahaca ici mũtungatĩri yake egũcokia na ciringi ngiri ikũmi mbahaca-inĩ ĩno na andĩke mabataro make. Ithuĩ rĩ leaders haha rĩ tũgũcokia o ũmwe witũ, niĩ na Kaigai na aya angĩ o mũndũ ciringi ngiri cigana? Ciringi ngiri 3. We mũkristiano wĩkĩre ngiri ĩmwe. Na wakorwo na ũhoti mũingĩ makĩria wĩke atĩa? Wĩkĩre. Na mahoya maku mabataro wandĩke ha. Koguo please mũkristiano ũyũ, St. John's, rekei tuoe mbahaca ici ciothe, ũrĩa ũkũbatara oe guoko,
na thuri bahasa icio ina namba. Koguo kineana na bahasa ĩyo wandĩke ũrĩa weka na ũrĩa wane bahasa ĩyo ciothe nĩ ndare bahasa. Mũthuri we waheana woe karamu na karatathi wandĩke namba ũrĩa wane ina namba ciothe nĩ ndare ciakorwo cigana rĩmwe. Mũtungatĩri nĩ kũmenya ũrĩa gwĩka na mbeca icio ciaga we mũthuri warega kwandĩka. Nĩguo twĩ hamwe Akristiano, twĩ hamwe Akristiano, njokeria itafadhali, twĩ hamwe. Mwandĩke baba, wandĩke arĩa wane bahasa ici. Baba wandĩke, mũndũ ndagakue bahasa na mũndũ akue bahasa na andĩkwo rĩtwa. Arazedi nĩ mwandĩka marĩtwa arĩa othe maneo na athuri a kanitha othe nĩ maraoya bahasa ici. Gũtirĩ ũtegũkua. Wĩra wa Ngai no nginya ũthiĩ na kĩ, ũthiĩ na mbere na mabataro maitũ meke atĩa. Nĩ tũkenaga mabataro maitũ makĩhoerwo na makĩhinga, no tũkaga gũcokia ngatho. Koguo tũkĩandĩke na ngatho no tũgagĩcokia twarĩkia gwĩka atĩa, marĩkia kũhinga. Mũtungatĩri ndĩ na ũndũ ũngĩ, anything else? Yeah, so nimeappreciate sana. So nimeona Hana Kirofi, Mama Shiko ameandika this wing. Ninaona Duncan anaandika that wing. Ninaona Mr. Kahoro akona envelopes. Mukuri anaandika, Mama Wena anaandika. And then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. So every Sunday nitakuwa nikipeana nafasi wale ambao wanarudisha. Maybe hujapata 1,000 at a go, so labda pengine umepata 300 unarudisha, tunakuombea, inaandikwa pahali. Unafanya hivyo, ukipata 1,000 urudisha mara moja, ni sawa. Na deadline ni next month, middle of next month. Tuko August ama tuko September? Okay, good. So ni October, mwisho wa October, and then alafu ili ndiposa tuweze, so bado tu tuko na time ile ambayo Mungu ametusaidia. Thank you mno. Mtu ambaye hajaandikwa jina anaweza inua mkono, and then alafu wazee wa kanisa after this wanipatie hizo majina ndio tumalize service. Na kwa sababu kuna watu wengi hawajakuja leo, ni ile Sunday ya mikutano. So even on Sunday, hizo bahasha to make sure kwamba tumeteke, alafu next Sunday tupatie watu wa Mungu. So Mungu awabariki. I've really appreciated that response. Mume respond vizuri despite ya zile issues ya wagonjwa, ya shule, ya ke. God has really blessed you. Asante. Ni wendo shoku ongetekera kongwera ona itarekene gekiregerero kirutarepere yadombera ondigir eretafuda gandano mekuru Jeru heria
ambayo amewahurumia, na Mungu amewapatia roho za huruma, na Mungu amewapatia commitment ya kuremukamana wira wa Ngai. Mungu aweze kuwasaidia wakati ambapo mnahitaji muwe na resources ya kusupport wira wa Ngai. Mungu aweze kubaki akiwa Mungu wenu, na Mungu aweze kuwaondolea huzuni. Mungu aweze kuwapatia motivation na gekeno ya mutorere. Mungu vile ameona vile mumerespond na vision ya Bishovu, Mungu aweze kuwasaidia ili ndipo that willingness itore na muweze kuona Mungu katika maisha yenu. Na sasa ninaombea baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, uhoreri wa Ngai uria watengemenyeka uria utarie uria karangoro shanyo na gwiciria kwa nyune gatha motore mumenyete Ngai ona mumwendete na kekerathimo kia Ngai mwene hinya wothe na kia morio na kia roho metheru kero ingia na inywe na kero ikara na inywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inywe muthie na wega na mpende Mungu. That is the most important thing in life. Amen. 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 No, no.